Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Barnabas, mũtũmwo wa Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo 11 kamũhari ka 21 B nginya ka 26 na 12 kamũhari ka 1 nginya ga 3. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Nakĩo gĩkundi kĩnene gĩgĩtĩkia gĩkĩamũkĩra Mwathani, naguo ũhoro wa ũndũ ũcio gĩkinya kũrĩ andũ a kanitha wa Jerusalemu. Nao magĩtũma Baranaba kũu Antiokia. Rĩrĩa akinyire kuo, akĩona ũrĩa Ngai atugĩte andũ ake, agĩkena, na akĩmathaitha othe maikarage mehokete Mwathani na mehandĩte wega ũhoro-inĩ wake. Baranaba arĩ mũndũ mwega, waiyũirwo nĩ Roho Mũtheru ona wĩtĩkio, nakĩo gĩkundi kĩnene kĩa andũ gĩgĩtĩkĩra Mwathani. Nake Baranaba agĩthiĩ Tariso gũcaria Saũlũ, na rĩrĩa amuonire akĩmũrehe Antiokia. Na rĩrĩ, mwaka mũgima marĩ erĩ nĩmacemanagia na andũ a kanitha na makĩruta gĩkundi kĩnene kĩa andũ. Kũu Antiokia nĩkuo arutwo metirwo Akristiano rita rĩa mbere, na hĩndĩ ĩyo Mũthamaki Herode akĩambĩrĩria kũnyarira andũ amwe a kanitha, agĩkĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũndũ ũcio ekire nĩ wakenia Ayahudi, agĩthiĩ na mbere akĩnyita Petero o nake. Matukũ macio marĩ ihinda rĩa thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 98, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ ciothe hinya wake wa kũhonokania. Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ ciothe hinya wake wa kũhonokania. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo na hinya wake mũtheru nĩimũrehithĩirie ũhotani. Icokia: Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ ciothe hinya wake wa kũhonokania. Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhotani wake, nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Nĩahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli. Icokia: Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ ciothe hinya wake wa kũhonokania. Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Inĩrai Mwathani mũkenete inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũgocei na nyĩmbo mũkiugagĩrĩria nĩ gũkena. Icokia: Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ ciothe hinya wake wa kũhonokania. Inai mũkĩgocaga Mwathani, inai mũkĩhũraga inanda, huhai tũrumbeta na macoro, na mugĩrĩrie nĩ gũkena mũrĩ mbere ya Mwathani Mũthamaki witũ. Icokia: Mwathani nĩonetie ndũrĩrĩ ciothe hinya wake wa kũhonokania. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. He wendo wa kũrũmia mawĩra maku, na ũndute na kwenda gwaku watho waku. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:33 nginya 37. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ: Ningĩ nĩmũiguĩte atĩ andũ a tene merĩtwo atĩrĩ, ndũkanehĩte tũhũ, na no mũhaka ũhingagie kĩrĩa wĩrĩire Mwathani. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũtikanehĩte ona atĩa, mũtikanehĩte na igũrũ,
nĩũndũ nĩkuo gĩtĩ kĩa ũthamaki wa Ngai, ona kana mwĩhĩte na thĩ, nĩũndũ nĩkuo gaturwa ka makinya make, ona kana na Jerusalem, nĩũndũ nĩrĩo itũũra rĩa mũthamaki ũrĩa mũnene. Ona ndũkanehĩte na mũtwe waku, nĩũndũ ndũngĩhota gũtũma rũcuĩrĩ ona rũmwe rwaku rũire kana rwerũhe. Mũkiuga ũndũ, ugagai ĩĩ kana aca, nĩũndũ mĩhĩtwa ĩyo ĩngĩ yothe yumaga kũrĩ ũrĩa mũũru. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ona korwo Barnabas ndarĩ ũmwe wa arutwo 12 a Yesu Kristo, nĩatuĩkire mũtũmwo. Nĩendirie mũgũnda wake na akĩnengera atũmwo mbeca icio nĩguo citeithie athĩni. Ũngĩthoma Atũmwo 4:36 nginya 37. Barnabas arĩ mũndũ mwega, waiyũrĩtwo nĩ Muoyo Mũtheru na wĩtĩkia, na nĩatuĩkire wa kũũmĩrĩria Akristiano a Antioch. Nĩarutire wĩra wa gũtambia ũhoro ũrĩa mwega atarĩ na mwĩtĩo kana kwĩyambararia, na nĩguo Yesu atũkania atĩ tũgĩka wega twĩtheme kwĩonania kana gwetha ngumo. Mahinda macio andũ makĩhĩta mekaga ũguo meyonanie na monwo ta meathingu gũkĩra arĩa angĩ. No Yesu atwĩra atĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũhingagia ũrĩa mũndũ eranĩire, gũkorwo tũrĩ ehokeku kũrĩ Ngai na kũrĩ aruna aitũ, na twĩkage maũndũ mothe tũtongoretio nĩ Kristo. Reke ĩĩ yaku ĩtuĩke ĩĩ na aca ĩtuĩke aca, tondũ mĩhĩtwa ĩyo ĩngĩ yothe yumaga kũrĩ ũrĩa mũũru. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.